Mugomo wa nurses wabiriri mweri wa gatandatũ thutha wa kuona kanjũ ya magavana ndĩrenyanyia gwĩkĩra ngirimiti ya mĩcara ĩrĩa marĩkanĩire kuma mweri wa December mwaka mũthiru. Kuma hau nĩyo hareire problem tondũ nĩtwarĩrĩtie collective bargaining agreement na nginya tũkĩiguana mũthenya wa gwĩkĩra wa gũcaina ngirimiti ĩyo. Na nĩyakinyire handũ kando ka county governments makĩgarũrũka makĩrao caina collective bargaining agreement. Na kuona bũrũri kuma hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthurana gũtiagĩire na gĩikaro na kĩmwe gĩa kwarĩrĩria ngirimiti ĩyo. Government makĩrega gũcaina tũkĩona nurses makĩona government matirĩ na goodwill na kĩu nĩkĩo kĩarakaririe nurses mathiĩ on strike regardless of kwĩna ithurano kana gũtirĩ na ithurano. Na thutha wa ithurano nurses nĩmambĩrĩirie rĩngĩ gũthing'ĩrĩria governors Mwai Kinya. Thibitarĩ wa Nakuru level 5 nurses marũrũnganire makĩũria governor Mwerũ ekĩre kĩrore ngirimiti ĩyo ya kũmahũthĩrĩria mĩikarĩre yao. We are urging them to go to the COG and make it end as soon as possible so that we can start working with our governor. Tunaomba Council of Governors ifanye juhudi ya kusaini wa CPA turudi kazini tusaidie watu kwa vile wanasumbuka. No kuri na dalili na mwihoko kuona ni kwambĩtie kũgĩa na cikaro na magavanas na kũngĩgĩa na wĩiguithanio mahota gũcokereria wĩra ica ikuhĩ. Nĩtwĩrutĩrĩte ũrĩa kũngĩhoteka tũhote kũndi mĩcemanio na governors tondũ twĩ Kenyans. Ona ithuĩ tũrĩ na families, ona ithuĩ tũrĩ na andũ arwaru mĩciĩ. Kĩrĩko kĩao kũrĩ thirikari cia counties nĩ atĩ wona maiguithanĩria ngirimiti ĩyo kũiguĩka rĩngĩ kwa mĩgomo ya nurses rĩngĩ nĩ rũgano. Nĩ trauma promise gũtigũkorwo na strike ĩngĩ tondũ maũndũ maingĩ ma nurses nĩ captured thĩinĩ wa ngirimiti ĩno. Nurses arĩa matagomire no wa thibitarĩ nene cia Kenyatta na Moi Referral mwena wa Eldoret. Mũgomo ũyũ ũgĩkinyĩria thikũ ya 86 gĩathĩ kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu nĩ kanjũ ya magavana no gũikara thĩ nĩguo gwĩkĩra ngirimiti nĩguo macoke wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.